Ngatho karibu sana umuroreri witu haria hothe uri ino ni tabarira ya igaguriro ikerekania muthia twina njamba ya uigithia uni chairman ni mundu wi gatugo ku bururi-ini hakinya ni maundu megemainie na ciringi no to ciringi ni ciringi no ria ungimira mata na yawarikia kubira mata ituike ya guguteithia iyo niyo ndereti twinayo ni tondu andu aingi na kirikaniro ni kiugaga moraga ni kwaga umenyo no tondu ni kuri ngai ajamba iria ehokeire wira uyu na mathomo maya mothe na Edward ni umwe wa andu taya ni tugukona ihinda riega muno makiria ria guthoma njira ciegemainie na savings investment na fata wa sacco na nikireketie gukinya thiini wa studio na karibu sana nitwakena gukorwo hamwe nawe. Thank you very much. Good morning. Good morning to you. Karibu sana. Asante sana. Na we smart muno. Thank you. Na outfit daka muno. Ndakena. Niguo thank you na karibu muno ni gutuonera kanya na ugeje mwiroreri witu wa Muthingi TV na ndimanyitio geni ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari ikereka-ini riri kinya rire cire handa thainya tugukorwo na njamba ino tugithoma horo wigie kuigithia fata ciringi yo thukumaga uria ngituika ya guguteithia kana ni imwe kana ni igiri kana ni ngiri kana ni milioni tondu kuri andu mathukuma milioni na citikamateithia kuri mundu thukuma ciringi imwe ikamuteithia uguo niguo ngukorwo ndio muthenya wa muthe na ndereti ino ni yakwa ni nawe karibu sana ungienda kwaraniria na ithuĩ page ito ya Facebook ya Instagram ya Twitter TikTok oro hamwe na YouTube guothe twi live kuhitukira Muthingi TV wathi YouTube wetha Muthingi TV tuko live hapo wathi Facebook Muthingi TV tuko live na araniria na ithuĩ kiurio giothe ni tuko tugicokia page yakwa nayo ni Muthoni wa Wambugu Nyarari karibu sana bwana Edward geithia mwiroreri witu na tuigire mwe kwa imwe asante. Thank you Muthoni. Niguo. Nindakena ni guka guko Muthingi TV. Niguo. Na ningwenda kugeithia eroreri othe a Muthingi TV. Asante. Kuria gothe marerorera mari bururi-ini wa Kenya kana meja ya bururi ari othe maiguaga ruthiomi ruru turaria na ruo rwa Gikuyu. Niguo. Na nima nima twirораgira kuria Canada twinao kuria Dubai kundu gugwitwo Riyadh twinao na ni juni maguteithika muno ni tondu riria baikarira giti giki urateithia muikari witu wi nja ya bururi oro hamwe na nja ya bururi reke twambiririe na gukumenya Edward no karibu sana na nitwake no ringi Thank you Muthoni. Niguo. Edward ni muthuri uri ndikikita mwanake ona korwo ni ngoragwo ngitongoria yuthi ngagituika the young at heart ni undu ni ngoragwo ndi intergenerational partner yes wa yuthi thiini wa bururi uyu tondu ndi muthuri no ni understand maundu ma yuthi muno na ningenaga nio muno yes ndi patron wa yuthi ya gwitu kuria ACK St Peter's Cathedral Nyeri wow ngoragwo ngimateithia maundu ma gwikuria na kwinyitirira maundu mothe ma muturire uri mugima niguo ndi mundu muthomu githomo kiganu tondu ningikite standard 7 na to standard 7 ni thomete kingi ngambatabatira ngathoma githomo kia economics wow na ngagia na githomo kingi kia business administration ni undu ucio ni ndina githomo na githomo kingigana na andu no ngakena muno nima kiumo giakwa ndaciaritwo ta ciana iria ingi ngacerwo ni family itari ndongu muno turi andu aria twathomaga tutari iratu no ngai akiri mwega ndina gakari gakwa ndiratwarithia to kiratu na iratu ndingiaga pea cigana nima riu ni undu ucio ni ngugatha Mwathani ngacokeria ngai ngatho ni undu wa kuhe umenyo na ugi uria ngite naguo through guthoma githomo kia marwa na experience yakwa ni undu ndarikia university mwaka 1988 ni ndacokire kiandikwo thiini wa ruhonge rwa ciama cia ngwataniro niruo Ministry of Cooperatives ngiruta kuo wira miaka 7 na nderirageria guthii kuruta wira kundu kwa rari ndacokire ngiandikwo kuri gwitagwo Faulu Kenya ndi twambiriirie ndi manager wa mbere wa kura Mount Kenya region na Nyandarua Meru na Embu na Nyeri na Murang'a urugamirire region iyo ruhonge rwitagwo Faulu Kenya ndarikio uguo ndarutire wira na ruhonge rungi rwa kuma France twarutaga wira wa micro insurance community based health care financing oro wa kwirugamirira ni undu wa biru cia thirikari ndarikio uguo ni ndacokire ngiandikwo na andu metagwo Wananchi Sacco ndi CEO wao na ndamarutire wira kindu miaka 10 na ndarikio uguo muko Nairobi na kuo ndirarutira Sacco ingi riu ndi chairman na muthenya wa ira ndirathurirwo chairman wa Sacco ingi ira
Tondå posta atä nä å roka na ngona tondå wendo wakwa nä gå thomithia andå na kå mera å horo wa ũigithia na å horo wa SACCOs nĩguo ona nä ndä SACCOs ingä cigana ona ndeithagia pro bono nä kuga itekå marä hia ngamathomithia ta iho gätagwo mimi na wewe youth SACCO ya andå a yuthi a bå rå ri wothe na nä ngenaga må no ngä gayana å gä wakwa wa ũigithia na investments tondå SACCO yakwa ya mbere ndamenyotie 1989 ĩtagwo Ushirika SACCO na nĩ SACCO ĩndeithĩtie mũno mĩaka mĩingĩ na nginya gũtũkinyĩte no ndĩrarĩa maciaro mayo thengiũ mũno nĩ twaigua mawĩra magwĩtaga ũũ no nĩ kĩrĩa nawe wĩrutĩire na nĩ wagweta handũ wauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wathomaga ũtarĩ na iratũ ũmũthĩ nĩ Thursday twĩririkanagia thikũ cia hau gatene TBT na nĩ watũtwara matukũ rĩu ũngĩerirwo nĩ ũgakorwo ũgĩtongoria ma-regions macio mothe na ma-SACCO nĩ ũngĩetĩkirie hĩndĩ ta ĩyo rĩu wĩrwo hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ thukuru ndingĩamenyire no ngĩthiĩ level athomire form 5 and 6 na nĩ twarĩ na thĩna mũno tondũ nĩ ũgĩthiĩ akorwo nĩ mũciari akũhe bithi na akũhe tigiti acoka kwĩra nĩ ũgũtigiria ciringi agũtarĩra ithabu akona nĩ haratigara ciringi ĩmwe rĩu ona ndamenya kana nĩ mũrĩa mũgate cukuru no mũciari ũguo nĩ ũrĩa ngĩkĩhota gwĩka no nĩ ndeyũmagĩrĩria ngamenya it is only for a time no gwa kahinda kanini njoke na niĩ ndĩambĩrĩria gũthũkũma na ngĩe mbia ciakwa na ndakĩambĩrĩria kũgĩa na mbia ngwĩciria hihi nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩatũmire nduĩke very careful kana ndĩmenyerere mũno ũhoro wa kũigithia mũthoni tondũ wa kũrĩa ndagereire no rĩu handũ ha kuona thĩna nyonaga Ngai ngona ũrĩa Ngai ekire koguo ndirĩ ũndũ ingĩcakaya nĩguo kana ndĩrire hihi ngĩkarĩte wegega gũkĩra ũguo I don't regret anything in my life ndirĩ ũndũ ũmwe ndĩriraga atĩ ingĩekĩte wegega kana ingĩumĩte family ĩngĩ hihi njegega aca njiguaga ũguo ndagereire ngĩrwo njokere ũguo ndingĩmaindi gũcokera ũguo no njokere ũguo gacĩra-inĩ karĩa gekega ũguo njũkĩte ũguo haya asanti sana rĩu tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe na karibuni sana kũrĩa guothe ũratwĩrorera no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri kũrĩa mwena wa Facebook mwena wa YouTube page yakwa Muthoni wa Mbogo Nyarari no ũhũthĩre page na Facebook ya Njamba ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa studio Edward Kinyungu macio nĩmo marĩtwa make na nĩ njũĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ ithuĩ twĩ live Muthingi TV aranĩria na ithuĩ YouTube itũ no rotaguo na nĩgetha tũteithĩke ithuothe nĩ tondũ maũndũ ta maya rĩrĩa moka makorwo marĩ ngogoyo matũ-inĩ maitũ no tũtingĩenda ũhoro ũyũ ũthiĩ ũguo tũrenda tũũhũthĩre wega ũtuĩke kĩguni kũrĩ ithuĩ na mĩtũrĩre itũ Bwana Edward kũringana na bũrũri harĩa ũrĩrĩ na aruti a wĩra arĩa tũkĩrĩ nao nĩ ndĩrona andũ aitũ mũno nĩ erutĩri mũno nĩ marutaga wĩra na kĩo mokĩraga tene nĩ athũkũmi nĩ ethi mũno nĩ aumagari nĩ ehang'ĩri no hagakorwo na thĩna wa rĩrĩ kũramata thĩna gakorwo rĩu nĩ kũramata no wĩ haha nĩgetha ũtũrũnge nĩ twambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ kũigithia kana savings tũkĩrora mũrutĩre wa wĩra bũrũri wa Kenya kwanja twambĩrĩrie ta hau mawĩra ũrona magĩthianga atĩa biacara thĩinĩ wa Kenya currently niĩ hakwa ndirĩ na biacara ndutaga no ndĩtikĩaragia na andũ a biacara nĩguo na ndaria nĩ maranjĩra nĩ maraiga mahinyĩrĩkĩire mũno nĩ ũndũ andũ matirĩ na hinya wa kũgũra indo mũno ĩrĩa ĩtagwo purchasing power hinya ũcio wa kũgũra matirĩ naguo na rĩu matarĩ na hinya wa kũgũra nĩ kuga na mbeca matirĩ nacio cia gũtwarĩra arĩmi kana andũ arĩa marakĩruta wĩra agũri na endia mbia nĩ inyihĩte na rĩu andũ maga hinya ũcio wa kũgũra rĩu nake mwendia agakĩnyihia mbia iria iroka na rĩu nake anyihia iria aroya igakĩnyiha na makĩria tondũ magoti namo makĩrĩ okuo na maruta mekuo na mabataro nĩ maingĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio mũndũ atangĩkorwo na mũbango wa kũigithia mahinda marĩa tũratũra biacara-inĩ andũ no maremwo nĩ kũigithia rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ mahinda maritũ na ona maritũhĩte ũguo to mũhaka tũgĩtũre ta rĩu nĩgetha nyue ikombe gĩkĩ kahũa ndĩranyua rĩ rĩu nĩ mbeca cigĩtwo handũ nĩgetha tũcihũthĩre akorwo nĩ ngari tere ndoka nayo rĩ ndũĩ ingĩkorwo itaigĩte kanyamũ ga gwĩkĩra maguta ndingiuka rĩu nĩ ũndũ ũcio ũhoro ona kũrĩa ũgĩkorwo teharĩirie nĩ ũkũrarĩra rĩu koguo andũ a biacara nĩ ndĩraigua makiuga na niĩ ndathiĩ okorwo ndathiĩ supermarket kana nduka-inĩ kũgũra indo nĩ ndĩrona indo irĩ na goro akorwo nĩ maguta marĩa ndĩrekĩraga ngari ma gũthiĩ Nyĩrĩ ngona ndĩrekĩraga 3,000 rĩu nĩ ciambatĩrĩte nĩ igũthiĩ gakinya 5,600 rĩu nĩ ũndũ ũcio maũndũ mothe nĩ mathiĩte igũrũ koguo andũ a biacara marĩ na ũcio na no maragĩtigĩra nĩ ũndũ wa magoti
magikiaria yes tondu ni marauga igoti ni rithiite iguru muno na kwina magoti mithemba mingi na kiugire meku nginya magoka ma ukihikania no mega magiukite bururi-ini riu macoke makiuthirwo wega nigetha bururi ukure niguo asante sana we ngugeithia ni murata waku muno gwitwo Faris Mwangi Faris Mwangi na ni murata witu muno ni mutetio kaga turungira bururi utongoria wa bururi na ni njamba twendete Faris Mwangi ndi mwendete no njuge ni mwanake wakwa ni undu muthenya uria nekaga uhike na mutumia wake narugamirire na ndikimutaraga na baigirini ati ni turi gikundi gitagwo Tetea Police Kenya yes tona borithi ni andu abata muno Faris akoragwo ari chairman na ni ngoragwo ndi patron wa Tetea Police Kenya tutetagira uhoro wa borithi yes kumaririria kana kumatara matige kumaka twinao na kuri andu meguku muingi yes taidwe twiciragia uhoro wao ndu wa kumenya borithi ni andu aitu they are our brother they are our sisters koguo Faris akoragwo chairman wa gikundi kiu gia Tetea Police Kenya na ni the patron niguo na tonda njiraga ri we ni muborithi Faris tu muborithi tigana njira yetagwo policing public policing ya ukirora maundu mega tonya kiendete wagiriru niguo ni ndeta wagiriru nima yakubaithagia muno na nuga ni muruta wira na mwega na murutaga wira mwega Faris ni mundu mwega asante sana kwendeka muno mundu gwitwo Faris arugama kuria Billboard mundu na kioneki kinene muno giotongoria thengio muno tucoke mwena-ini uyu ungi na ndirageithio ndirona messages nyingi muno ndirageithio no mundu ungi gwitwo Gaikamba aranjira ni akui na muno weri wi mutarani wa ciringi ndetereire muno kuigua bani ngatho asante sana nituke horo wigi savings ni wali horo wa fata muno watuoni uria bururi uri no gutikuga akenya matinge save tondu no muturire no nginya guthii na mbere na haha savings ni nene andu twina mentality ya andu aria masevaga ni aria mekanyamu andu ni meciragia uguo muno no mundu wothe utari na bata wa gusave onawe mucara uria wonaga wi guku kana kiria giothe ukoragwo ukiona ni wagirwo ni kuiga gacunji kamwe o karia ungihota ndikwenda gukwira ni 30 kana 40-50% but usave o nyingi o ria ungihota na tutikiganainie mawonere ma mbeca ri tutigicave undu umwe niguo na savings ni uri bata ni undu ni ugusave ni undu wa biacara ukura andu moraga ingiambiria ka biacara ate angi mauga no ni handu ingikomba ru nigetha ndikiambiriria taru mwe kuri na bejeria to cia hasra fund niguo ndu mbeca icio no ngiheo ciringi 2,000 kana 5 ni ka biacara kanini muno ngiambiria na mbeca icio na ningi ungikorwo ndukiri na handu wina savings weruni biacara ithii thuke ni unu wamenya ni wagituika wa gutahwo kana wage mbia cia kuria koguo ni wega gukorwo wina savings ono ukiambiria biacara yaku nigetha ugatuike wambiria biacara ucoke utuike ni gukiandira gatagati-ini ona ni gusave ni undu wa tumaundu wa emergency tondu akorwo ni gwaku ringi wina twana kana ni karwara ona no utuike mundu wanyu ni akinyitirwo noguo ni ukubatara tubeca twa emergency twakumuruta na ona wina tubeca twaku ri no uteithagia arata aku ugateithagia arata aku na andũ aingĩ maticiragia ũhoro ũcio atĩ no ũgĩe na tubeca ũteithagia arata aku na wamateithia ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega kũrĩa nĩmacevaga mateithia andũ ugasave ukamenya tubeca tũna rĩ ũcio mũndũ ona angĩũka rĩ no ndĩmũteithie ona ndũgũsave nĩ ũndũ wa irio ũsave nĩ ũndũ wa business failure tondu biacara no ĩgwe nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na kanyamũ gaku wĩigĩire gatarĩ wĩra ũkararuta ona no ũsave handũ ige fixed deposits iria ĩteithagia gũkĩana kana gũgũciarĩra mbeca ũgasave nĩ ũndũ wa kwana returns nĩguo tugaga na ona kanitha rĩ ndugathiage atĩ gũikia guoko nĩgetha wĩikio ciringi ĩrĩa ũgũikia no ũsave handũ mbeca icio nĩ cia gũtwara kanitha operate na ũngĩenda ningĩ gũkĩgũra kamũgũnda rĩ ti gũkĩguthũkĩra ũrĩmwe atĩ ũkauga ciothe no rũni no ũsave ũgatukania savings icio na tũrĩa ũkũhatwa rũni ũgagĩthiĩ ũgakĩgũra kamũgũnda kau koguo savings nĩ ĩrĩ mabataro maingĩ mũno wa kanitha wa kũgũra mĩgũnda na nĩ tũkĩrĩ the 5 basic needs kũrĩa kũnyua na kwĩhumba na gwĩikara maũndũ macio mothe nĩ mekũbatara savings na savings ti ũndũ mũritũ aca nĩ gũtua nĩ ũrĩkaga ũguo
na njuri kiuria ri ni watutariria muno wauga ati ona no save urongoririe gwikaga undu muna ta njira gatagati ka andu aya eriri ni wikaga uria kwagiririe ni ndita muthoni ni ndira save no ngoririe gwikaga undu muna kana kugura kindu kina hari mundu ungi ura save just in case gukaumira undu fulani ni uriko oyeri niega kana kuri uria ukuona ari na pahandi ya gukura reko uria kwagiririe ni ndiraigithia jerekeirie gwika undu muna tari tu mambura-ini ma thiguku yenda family ngamitwara kundu kuna ndenda gugathi kuona mukuru wakwa na hari mundu ungi mbeca enacio ni akoretwo agisave no gutiri uria cigeka no kiria gigoka mbere yakaraga muno muthoni yes au ni ngwenda rumanyite muno tuteithie ona ni wega mathomithia atini savings icio cireneire na bata muno tari turorete thiguku niguo ni wega mundu na ndikuga na hindi wagiru ni gwambiria gusave akira wagiru kwambiria roka mbere na ni uramenya undu ugeka tari ni mweri 31 ni njui hara nduthia gutwarira thiguku ona kwina thina ora kwina guo yes andu acio ndiramutwarira ni undu woteti no ni nyonaga ni wega onao marie thiguku na riu no mwaka save twe tunini ona ko ni 5,000 kana ni 10 ni ngamatwarira kamutu nigetha mathie marie iyo ni gusave rongoririe gwika undu muna ni kuri ugitwitaga savings teo wauga strategic reserve kana go save nigetha kugimira undu no wike a good example ni ati no kumire kamugunda handu kana no kumire hi kambuni irenda kwendia shares tamenya ni gutangatha yatangatha kidiru kia umo ngori yatangatha ri we ndukire na kindu nduri githu kwa savings ya kucia irio tondu ti wega no nyende kwira andu ni wega mundu gukorwo na strategic reserve githomo kiu ni githomo kia iguru muno ni wiguaga ona bũrũri ni ugiaga na strategic reserve cia irio ati kundu kuigaga irio in case ng'aragu no yuke kana kugie na andu matakwihota nake mundu ni agĩrĩirwo especially mundu ari munini na mundu munini ni mundu utakwite tondu as long as tukwite ri uri munini tondu no save mbeca ona wina age yaku kana yakwa ni undu wondu ungiumira wiri na gũndũ ũcio rĩ we irio gũgĩsave tũtingĩiganana we no ũkorwo wĩna savings nyingĩ kũngira ici ta strategic na nĩ very important tondũ kũrĩ ũndũ ũngiumĩra ugage mbĩa yũkarĩra hatarĩ mũtĩ koguo nĩ wega gũsave strategic reserves ũgakoragwo wĩna mbeca ũraiga ti ciũndũ specific no nĩ ciũndũ ũrĩa ũngiumĩra na rĩu tutikiganaine we gũsave kũrĩa andũ makĩrĩre millions megũsave nĩ magetha magĩa kĩũndũ kĩa millions we na ũrahota gũsave ũkorwo na ngiri ciaku 10 kana 20 nawe nĩ kaũndũ kangimĩra ka mbeca irĩkũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno maumĩraga mũthoni andũ mateharĩirie na ũngĩkorwo ũteharĩirie ndũngĩka ũndũ ta rĩu nĩndĩramenyaga makambuni yaigua kwĩ makambuni ma thirikari mekwendio shares ĩna privatizwo cia ici kũgũrwo na andũ arĩa marĩ na mbeca tondũ ũcio ndũhingũragwo atĩ mwaka mũgima ũhingagwo rĩngĩ kĩndũ mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ rĩu ũngĩkorwo ndũkĩigĩire mbeca ciaku ciringi 5,000 kana 10 andũ ũgakiuga ndĩraigua nĩ kũragũrwo ndĩraigua nĩ kũrekwo na ndũngĩka koguo nĩ wega gũkorwo wĩna savings ũtarĩ na ũndũ ũbangĩire na ĩyo ĩkwenda mũndũ akorwo very disciplined tondũ nĩ ũramenya ũrĩa ũreka na ndiwisha no nini miaka iri utaumĩrĩte ũndũ ũngĩteithia na mbeca ũngĩkorwo wĩna cio maũndũ maumagĩra ũgakora rĩu rĩ ndũngĩteithĩka tondũ kĩndũ wĩigĩire thengio niĩ nĩ ngũgũthimĩrĩria biũ nĩgetha ũtũteithie nĩgetha tũmenye mũno nĩ tondũ akenya nĩ marabatara gũteithĩka haha rĩ bwana Edward rĩ reke tu ngũhe ngiri ĩmwe na nĩgetha ugojikia hakana ndamĩamũkĩra ĩ mondo bas ngiri ĩno ĩmwe ĩno ndĩrenda tũmĩhũthĩre nĩgetha twahũthĩra ĩmwe no ĩkorwo igana no ĩkorwo ngiri 10 no ĩkorwo mirioni nĩ tondũ icoka citihanaine no ngiri ĩno rĩ kwĩna mahũthĩro ma oro mũthenya o haha rĩ rĩu hau ma mũthenya nĩ irio nĩkĩ na kĩ maya ma transport na maũndũ macio haha hena mũndũ wĩna karũni arĩhagĩra handũ na tũrenda mũndũ still a save nĩgetha tuone mũndũ ũyũ saveaga nĩ kũ email maga kana hathiaga atĩa nĩgetha
akorwo nĩ arikia kĩndũ mũico wa kana nĩ igana arathũkũma nĩ ndenda tũingĩrie haha gũ save nĩgetha tũtikahĩtũkagwo nĩ opportunities ici tondũ nĩ igua mũndũ ũrendaga ngari kauma ngari thaka mũno ndarĩ na kĩndũ na rĩngĩ nĩ hot deal mũndũ kwenda mbeca cia naihenya mũgũnda ũtoguo ũga nĩgetha tũteithie ake mahingũke ngirie no rĩu wĩta Bwana Edward ũkũmĩka atĩa kũmĩgayania atĩa nĩgetha rĩu wĩtigĩrie o hothe hakorwo nĩ wamĩgayania guothe. Right. Ũndũ wa mbere nĩ wagwĩta atĩ wĩna rũni. Akorwo wĩna rũni. Yes. Rũni nĩ kĩndũ very important. Tondũ andũ makĩrarĩria makauga rĩu nĩ kwaga kũrĩa ngarĩhe rũni. No nyende kwĩra eroreri ũhoro wa kũrĩha rũni nĩ very important. Tondũ waga kũrĩha rũni rũcio nĩ ũkenda rũngĩ na nĩ ũkaga kũheo kana wage kũrĩha rũni kũrĩa andũ makũgarantiire andũ acio nĩ mekũtunywo mbeca ciao rĩu koguo ũhoro wa kũrĩha rũni nĩ ndĩrĩkire mũno ũcio nĩ number 1 wacoka hau ndũngĩgĩthiĩ ũcĩvage mbia cia gwĩka maũndũ ma rũcio ũmũthĩ ũrarĩre aca no mũhaka ũrĩe ũcoke ũmenye ũrĩ na ciana cirĩ cukuru na maũndũ macio no mũhaka mũbangĩre. Atumia na athuri arĩa maraheo ciana mwana ũheagwo ni na mĩeri 9 agĩgaciarwo ndũngĩikara atĩ ũtigĩtie kiumia kĩmwe nĩ ũndũ ũrauga ndũrĩ na tũkuo twa ciana aca no mwaka wĩbange mĩeri ĩyo 9 rĩ ona wĩcirie hihi ũgathiĩ thibitarĩ atĩa mwana ti emergency no na atarĩ emergency no mwaka bangĩrwo ndũngĩkĩrorwo ũguo no wamenya mũtumia nĩ wohire nda na mwena mũthuri kana ndũrĩ nake whatever the case ucoke ugagete kiumia kĩa mũico nĩguo ũrauga nĩ ũrathiĩ kũheo mwana ndũramenya ũgathiĩ thibitarĩ kũ ndũramenya mbeca ciĩha ndũrĩ na nguo rĩu kũu nĩ kwaga kĩharĩro koguo ona ũkĩnyihagia mbeca no mwaka ũrore maũndũ marĩa meku mangĩũka emergency rĩu kũu no mwaka wĩige ũtũbeca handũ nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio na tũtihanaine we hihi ũrenda ngari ucio nake nĩ mũtumia arĩ na nda nĩ ekwenda gũkĩiga cia mwana na gũkĩrĩ cia kũrĩa na kũrĩ wĩna rũni rĩu mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai agĩe na ũgĩ nĩgetha ũkamenya ngiri ĩyo yaku kũmĩgayania atĩa no ngiri ĩyo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũiganĩra maũndũ macio mothe na ndũgũnjugire rĩu twoka savings ndikuga gũ-save percentage ĩigana atĩa no make sure harĩ ngiri ĩmwe nĩ wa save ona akorwo nĩ ciringi igana rĩrĩ ũcoke marĩa mangĩ 9 rĩ mahawagĩre maũndũ macio mangĩ. Mwaka wa 1988 ndandĩkirwo ndĩ mũndũ wa gũteithĩrĩria lecturer wathomithagia yathomithagia economics ngĩhe kawĩra kanini na Ngai akĩndeithia ngĩciria ũhoro wa kũhingũra account na ngĩũra nĩ ndĩcivaga ciringi 500 o mweri kuma 1988 na ndiaugire nĩ ciakĩ ndaugire nĩ ũrĩa thĩna ũngĩgoka and I can tell you mbeca icio nĩ cindeithĩtie to date tondũ kuma mũthenya wa 1988 ndire mweri no mwĩtare ndasave ciringi 500 na mbeca icio ndicihutagia ndicihutagia rĩrĩa ndathĩĩ na ngathiĩ ngakomba kuo kaĩ ngũgũtarĩra ũngĩkorwo nĩ 1990 nĩ ngwĩkĩra ndasave magana macio 5 cingĩingĩ harĩ ngĩona gathĩna ka ngiri 50 kana igana rĩmwe rĩ nĩ ngũthiĩ kuo thiĩ ndĩcikombe na nĩ ngũcoka ndĩcicokie no ndĩcicokagia na interest tondũ ikĩrĩ ciakwa rĩu nĩwamenya kau nĩ kaũndũ kamĩbango gakwa ga strategic reserve atĩ ingĩgĩa na kaũndũ na ti rĩmwe ngombete kuo ndanakomba akaunti-inĩ yakwa ciringi 100 ona 200 na ngakomba nginya ngiri 100 mangĩ maingaingĩ rĩu ndĩrenda kuga ũngĩtua disciplined ona akorwo nĩ ciringi 100 Turu no imagine ukisave ciringi 100 o muthenya uruge yuraga ikiraga nditaga save ciringi 100 o muthenya na icio ni ciakwa na ndĩcivaga handũ ndasave ngĩkagĩa thĩna no ngombe ukani imagine 100 mweri icio nĩ ndukũ 30 icio ni ciringi ngiri icio ithatũ kũthira mwaka ũmwe wĩna ngiri 36 nĩ mwaka 10 ona nĩguo 360,000 uwe kora wina bia nyingi muno ci hau ngithio kombe ngiri 50 na mwigana rimwe 100 shillings na ndegera manyuaga njohi ndegera manyuaga igana o muthenya kana makiria ndiui acio no ni jini manyuaga nyingi tondu ri no marĩtia kanyama ona maga gwĩtia kanyama kana no njuta kinyuaga no urithia handu nywe kahwa niguo kana uthire mbeca kugura kahwa ta gaka nĩ ũndũ ũcio mũndũ no etwire mbia kwenda gũ save yuraga ikia para adventure ũngĩgĩthiĩ ũtonge mũno wage wone nĩ wona ngiri 3 ndũĩ mbiki icio 3 uge nĩ wa save ndukũ 30
igana ya kutigo tidogo zigwo muthenya muthenya yes na mundu mwe miri thato ugini na nduku icio thato utaceiviteri ni riguaga andu ahitirie ungina ngiri 10 yes tara icio ni nduku akuigana rimwe wa sif iri mto no thi urathimu wow yes thank you ndakena tondu nini nyendete guthoma riu thomete maundu maingi strategic reserve ero ni ukinde datho no mundu gutira makanu wothe no ndinakiria kiariri nituge ni ngubangite ni undu wa kindu fulani tugeta mugunda tondu aria maragia ruthiomi ruru na gatiri mendugu muno no ni hokondu rigorogoririe mbeca ici ri ni cia kugura mugunda but in the middle ni hokondu toria covid yokire ni advisable ku adjust mbeca iria no gubangire mugunda riu ciike maundu mangi kandi twikoraga ringi kuguo gubangite gwika kaundu no rugakora ringi undu ucio ndunaingirana urengiuga na tigwathana ri ko ni ukubangite kugura mugunda ona kana ngari yes ho kiondo gituike no kondo emergency ona guke murimu kana guke undu ungi yes ingi advice abawede njirege ya kuona mbeca icio ciondo yoka nigetha kioneki kiria gitigathire otherwise no githire very easily na riu giathira ningi wacoka gucoka ho ni hinya muno however tondu tikirumiri kungituika ni ukirwarie na mami gukua nindu wa biro ya thibitari na gutiru ndungiri no thina wa mbeca icio ni ndaneka uguo ona bangite undu ukona ni hokondu no gakugitira hinya ndungituika ndugwika to ningi ndungigikua ati mbeca tigwo bengi kana wicivite no reke ucio uketare last resort ati ni gundu wa mwisho ri ungika tondu watuika ningi wa save ka maundu utekumenya ningi ugacokia ate yes no turo ucaragia na wage ndiko ni wega muno undu uri warongoria gwika make sure ni wabika hangi ukondu ngigatagati-ini na ndukuvangite ngeria wethere mbeca cia gwika undu ucio no ndauga na kiutikirumi ati mundu kana kiutithigina ni yake yes thank you bwana tupite wega tuna bwana Edward Kinyuguni chairman wa Tovu Sacco na njira hari wongereirwo muthenya wa ira we wagiuka na irathimo ongikorwo ira kurongereirwo ngerenwa iyo riwo kana kirathimo kinene na nturakena muno ni mataro mega ndire ngugeithia ni mundu gwitwo Isaac ni muini ni inaga ni muhuthagira mbeca niguo aranjira na aya ni andore mugaga hii weekend nitaimba tu na nitapata pesa na nirateithika tondu riu andu acio kwanja ana pato ya kila siku makoragwo mena riri assurance mundu ucio ugaga siota nikienda nitapata pesa direct ino ndirakena tondu nirahutia andu aingi nitwandiriria savings angiko hatari undu ungi tungiongerera thiini wa savings nindirona tuthie hau hangi hengi riri kuigithia kana investment tondu muno ndorete kioneki gia Sacco riu haya tondu Sacco ni nyonete igiteithia andu koguo nikio ndirenda tukorwo na mathaa maingi nikio ndiragutwara na speed thank you iria ngana speed niguo ya weta the chairman wa Honey Plus Sacco Honey Plus Sacco naira kuri Sacco ndirathurirwo ndi chairman no todhi no Sacco ndungituika chairman kana official makiria Sacco igirire ni gakinya mwisho na wedi wakwa ti gutuika chairman wa Saccos no nikuga ndina mwito ucio wa guteithia andu niguo na ninjo tutikiria wa Saccos turenda kwaria oro wa investments be free yes na nitwambiririe wega twambiririe na savings niguo na juge ndungikorwo na investments utegwika savings na githungu ni kuga savings is a prerequisite of investments yes ati utanagia na kuigithia utanagia na gatiri utanagia na kanyumba ungigura utanagia na gakari ungigura no mwaka wa wike savings tondu ona kuu tuigaga nigetha tucoke tuoe maroni yes gutari mbeca cigitwo kuo ona maroni matingikioneka riu ngakiuga savings is the mother of investments ati kuiga mbeca muthithu nikuo gutumaga andu makure niguo tondu ona kuria mabengi-ini ri andu mangiaga gutwara savings kuo ri tutingiona mbia cia gukomba maroni nikuo nikijuga savings niyo nyina wa investments ati gutari gu save tuti na nginya bururi-ini ni kwendeka savings nigetha bururi na ugakura nikuo savings ni kindu kia bata muno hari wigithia na wigithia ni wa mithemba mingi
nä kå rä uigithia å cio twakiuga wa indo cia gå tå ra kana uigithia wa indo cirä kå rehagä ra mbeca ä yo nä ta biacara na nä kå rä uigithia å ngä tå igithagia o mbeca mabengi-inä å gakä invest onakorwo nä kå ndå ta gwa cooperative insurance company å gä e na mbeca å kå iga kuo kwa ihinda rä igana ona å gateithä kaga nä å ndå tansirio kuona na he kå igithia kå ngä wa kå invest harä stocks stocks nä shares iria ikoragwo Nairobi Stock Exchange kuna kå må nä igithagia na å gakä enda gå korwo wä na gä thomo kä u gä a kå rä a å ngä igithia mbeca ndå gakä igithie kambuni ä rakua å gakä igithia kambuni nä njega andå aingä ithuä ta arä a mararia rå thiomi rå twä na ruo aingä mendaga kå igithia gatä ri-inä na no nyende kuga nä kå rä na njä ra ingä nyingä cia kå igithia ona niä ndä na tä ri nä njigithä tie gatä ri-inä kana tå tä ri-inä tondå ikä gä kaburoti kamwe tä ri rä u nä tå tä ri-inä kå ringana na rä rambirie kå riga matano rä ndärenda gå kwä ra niä ona ndikä rä tä ri for information gäkirä nä tä ri må no nä njä ire investment ingä cia mĩthemba ũngĩ ta rĩu Central Bank kana thirikari ya Kenya nĩ gũkoragwo na boards infrastructure boards kana boards cia mĩthemba mĩingĩ kũndũ kũiga mbeca mĩaka ta 10 kana na mĩaka 20 no karĩhagwo mbeca thutha hihi wa mĩeri 6 mbeca icio ũgagĩciga wega ũgacirehaga o mweri nĩguo na nä kå rä igithia å ngä wa stocks ndona ciätwanga bills and bonds icio cirä kuo na å igithia å cio nä mwega må no na niä nä ndä wä kä rä ire nä kå rä igithia å ngä wa shares å ngä igithia shares iria ikoragwo stock market å ige kå ndå mbeca icio irä gå ciaragä ra dividends every other year nä å kä raga å kaigua kå rä andå mathũkũmaga ona mirioni magana thä inä wa mwaka tondũ må ico wa mwaka kambuni icio no mwaka ĩrĩ declare dividends ta rĩu ũngĩrora financial institutions mabengi na insurance companies for the last mĩaka ta 20 gũtirĩ hĩndĩ cirĩ cia mĩke hathara tondũ nĩ ũkĩrĩ cio marutagĩra kwendia mbeca nĩguo rĩu mũndũ angĩkorwo aigĩte stocks kũndũ ta kũu kũndũ kũu mwaka we assured gũkorwo ũkĩgĩa na returns harĩ kĩndũ ũrĩona ndĩrenda kuga mbeca icio cia kũigithia kũndũ ta kũu ona kũiga kũndũ ta kwa insurance companies kana arĩa maigithagia iria ciĩtagwo unit trusts iyo ũkagĩa na mbeca ciaku gĩkundi kĩa 50 kana 100 kana o mirioni ũkaiga ũkarĩhagwo thutha wa mĩeri 3 kana 6 kũndũ kũu we wĩ mũciari kana wĩ mũndũ ũraigithia mbeca icio no ũcikenere gũkĩra gatĩri taumida gatĩri handũ na nä ndĩraigua ta ingĩkendia no ntũgũkĩaria na mũtumia wakwa nĩgetha twĩcire kana no twĩke ũguo tondũ wega andũ kũruta wĩra me hamwe nĩguo gĩtũmi kĩa njuge nĩ tondũ rĩrĩ gatĩri kau ndĩ nako mĩaka ta 20 niĩ menyete kuga gatirandeithia of course no ndĩkiuge nĩ kara increase value ĩrĩa atĩ ũrĩa ndakagũrĩte ngiri 500 rĩu no kaume millions ngakiuga gatĩri kau rĩ nĩ kega na no ndĩkaga na rĩngĩ na gatĩri no ũgatingĩndeithia ona rĩna thĩna ta ũmũthĩ na ndigũkĩenda kũwendia nĩ ũndũ wa thĩna no mbeca ciakwa angĩkorwo ci handũ njigithĩtie nga invest handũ ciranjiarĩrwo thutha wa mĩeri 6 rĩ niĩ no ndĩonaga ngiri ciakwa 50 kana 20 na ngakorwo nĩ ndĩracihũthĩra otherwise kũigithia tĩri-inĩ nĩ kwega no ũngĩenda kĩndũ kĩrĩa gĩgũteithagia hihi o thutha wa mĩeri 6 rĩ igithia kũndũ kũngĩ ta kũu kwa boards kana fixed deposits handũ kũrĩhwo kĩndũ kĩega tondũ icio nĩ ũrĩciaragithagia na ũkarĩa no rĩu mũgũnda ona watuĩka nĩ ũraciara nĩ ũrongerera value rĩ nĩ wamenya mbia icio citingĩgũteithia we no kuga ũriuga ndĩ na mũgũnda ndĩ na mĩgũnda mĩnene mũno na mĩingĩ no ndĩngĩgũteithia no ũkĩmĩhũthĩre rĩngĩ gũthiĩ bengi kũgĩra mabeca mangĩ nĩgetha ningĩ ũkĩ-invest no nĩũigua rĩu no ũtonga ũrauga wĩ naguo ũcio no ti kĩndũ ũngĩnyita ũrĩe no mbeca cia kũigithia njĩra icio ingĩ rĩ icio nĩ ũkuoya na ũkarĩa of course nĩ ũgagĩtigĩra ciana no nyende gũteithia andũ arĩa mena ciana ti wega kwĩoha mũthiũri mũno atĩ nĩ ũndũ wa gũgatigĩra ciana ũguo nĩguo mareka mũno nĩ wega kũmenya nacio ciana rĩ nĩ ikanoga nĩ ikeyethera baba nĩ agĩtũtigĩire kamũgũnda rĩrĩa ahurũkire no ndingĩohoka mũgũnda ta ũcio na nĩ thiaga kuo no thiĩ ngui ĩrigũ no ti wega kwĩhoka atĩ indo cia ciari nĩcio igagũteithia mũno kwona gũtĩrĩra na moko maku
cio ni ciaku no wike nacio uria ukwenda no cia ciarire wa mbere umenye matari marakihuruka ti ciaku ni mani ciao ba ningi ndugietegera ciari makue nigetha uginde ciao ega ciaku no iria magutigarira ni wakiongerera ari ciaku nikugo ni wega gukorwo mundu ena gatiri ndatona ya agree na thini wa investments nduka invest indo ciaku o handu hamwe ndauga horo wa stock market no ige mbeca kundu kambuni imwe kambuni yo yare guti kambuni etanga twanaiga kambuni na njego kaigikira nginya ingĩ na cia America kaigua na bengi no yare koguo ndukaige mbeca ciaku kana investment ciaku ucige mwena-inĩ ũmwe onako ni icio cia kugura shares tiga kugura shares o kambuni imwe gura kundu kuingi hapa na pale nigetha one wengi kihia ri ino ingi ni gutigara mwiko ari mugi akiuga atiriri ndugekire matumbe maku mothe gikabu kimwe no kigwe mothe magikue koguo ni wega kuigithia kundu ngurani koguo ndugekire matumbe maku mothe kiondo kimwe nima onega kuhe security kungeruda ni sawa asante sana thank you muno ni watutariria investment na twanda andu kameciria tondu ithuothe tukorana especially ithuĩ Gĩkũyũ tũigua kaũndũ gaka niko kararĩa gatĩri tũkanyũka kuo nĩkũririkana biacara ya tũkwĩrũ ĩndĩ tũkwĩrũ twendio mũno tũnyoni twĩho atĩ tondu nĩ kũrĩ mũndũ ũrathondeka mbeca ithuothe twahanyũkire ho gũtura mbeca na gĩkorwo rĩngĩ nĩ biacara ĩtakĩrĩ ona ũigĩrĩrĩki nĩtũigire ũhoro wĩgiĩ SACCOs nĩmenaga andũ aingĩ mũno arĩa maigithagia na arĩa mũno marĩ kĩoneki kĩu mathire kũraihu mũno njamba tũngĩgweta nĩ iria ciigithagia thĩinĩ wa SACCO twĩre bata wa SACCO na SACCO nĩ kĩ SACCO tigĩthiũrũrĩ SACCO nĩ SACCO SACCO Savings and Credit Cooperative Society SACCO na nĩ ciama cia ngwatanĩro na SACCOs nĩ irĩ bata mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na ti bũrũri ũyũ nĩ thĩinĩ wa thĩ yothe tondũ SACCOs nĩ kũrĩ andũ maigithagia mukagĩa na gĩkundi kĩnene na SACCO ti SACCO ĩtarĩ registered gwa thirikari ĩtarĩ registered gwa thirikari SACCO na gũtuĩka registered nĩ gũkorwo mwĩna certificate ya registration registered on Commissioner of Cooperatives nĩgetha ĩgakorwo nĩ iretĩka SACCO itekĩtwo ũguo ti SACCO na nĩ kĩrĩ mawatho na SACCO no tugire Supreme Authority kana hinya ũrĩa mũnene wa SACCO ũkoragwo ĩna members na ũngĩgathiĩ handũ igue mũndũ akiuge na SACCO yake SACCO ĩno nĩ yakwa wĩmenyerere tondu SACCO ti ya mundu SACCO ni ya members uyathi handu ukore mundu aregana uri na SACCO yake utwire kiuria to SACCO ndikoragwo ya mundu kiumbe SACCO ni itu ithuothe ara tuigirite tugatuika members a SACCO yo na SACCO ni ire mawatho maria ikirumagirira ma bylaws ciao na ni ire watho uria ikirumagirira wa SACCO reta fortnight watho ucio wa thirikari Corporate Societies Act iyo nĩ irumagirira na act iyo nĩ act ya parliament ĩtagwo cap 490 nĩ irumagirĩrwo nĩ SACCOs ciothe thĩinĩ wa Kenya na nĩ ikĩrĩ na watho ũngĩ ũraumire 208 wĩtagwo Societies Act nĩguo wĩtagwo watho wa SASRA SACCO Societies Regulatory Authority kwa SACCO irumagirira mawatho macio meri no nĩ kũkĩrĩ watho ũrĩa mũnene wa bũrũri wa constitution na mawatho macio namo matingĩthiĩ makĩrũkana na watho ũcio tondũ ũcio nĩguo gĩtongoragia thĩ bũrũri wothe thengiũ mũno na rĩu bata wa SACCO ici nĩ ũrĩkũ rĩu tũke hau SACCO-inĩ twambĩrĩrie na gũka ũhoro wĩgiĩ savings tuoka investments rĩu tũrenda gũka SACCO nĩ njeki ihũranaga ka gũthiaga atĩa SACCOs rĩ nĩ iteithagia andũ ũhoro ũcio wa savings na igateithia andũ ũhoro wa investments na igateithia andũ ũhoro wa gwĩkũria SACCO cibangaga ũrĩa mũndũ arĩcebaga o mweri mũgagĩcebaga mũndũ akauga ndĩcebaga magana matano kana nĩ merĩ kana nĩ ngiri ĩmwe ũgetuĩra na SACCO niĩ ta niĩ ingĩkũhe ngerekano yakwa ũrĩa ndeithĩkĩire SACCOs-inĩ ona wahota kuga gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩbata thĩinĩ ta SACCOs tondũ niĩ ndanjĩrĩirie SACCO yakwa ya mbere 1989 na SACCO ĩyo as we are talking ona ũmũthĩ ndĩrasave ciringi ngiri igĩrĩ
from 1989 the same sacco no video dagi sifaga magana meri riu ni ndata gusifu ngiri to video mushara wa kiri munini the same sacco no riu cio ticio ngora ndi mutongoria no yo nio my main sacco itako shirika sacco na ni sacco ya andu aria mandikitwo ni Ministry of Cooperatives no ni agicokire kihingũrĩrwo andũ othe na kuni civite mbeca cikotithia kwa arũmi na ni nyonaga dividends kuo cikuhota kũnjigana gũikara o mwaka mũgima ngĩrĩaga itarĩ na maũndũ maingĩ gwĩka to thĩinĩ wa SACCOs ũngĩ-save thĩinĩ wa SACCOs wega tondũ kũu nĩ ũkũhota kwa arũmi na njĩraga andũ thĩinĩ wa SACCO wambĩrĩria gũ-save mbeca nyingĩ atĩ ũngĩenda gũkomba rũni ona no wĩ guarantee na savings ciaku haya nĩ gũthiaga ũguo tarĩu ũngĩkorwo nĩ ũgĩ-savĩte 500,000 nĩguo no ũrenda ciringi 400,000 nĩ ũguo no ndũkũbatara mũndũ wa gũkũ-guarantee mbeca ciaku tondũ ciaku nĩ ikũrũgamĩrĩire no andũ makĩnyitanaga nĩgetha wa-save 500,000 na niĩ no njethe andũ angĩ hihi ta atatũ macainĩre mangĩ 500 no njoe nginya milioni 1,500,000 3 times my savings kana my deposits iria ngũkorwo ndĩkĩigĩte kuo koguo SACCO maũndũ maya njũrie rĩ maringanaga na SACCO o SACCO nĩ ĩrĩ gatiba kayo SACCO nĩ ĩrĩ gatiba kayo iria ciĩtagwo bylaws ciao iria magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra nacio bylaws icio ithondekagwo nĩ ũndũ wa maũndũ manyu marĩa mũreka inyuĩ mwĩ SACCO na no mũhaka ikorwo cikĩrĩ rungu rwa watho ũcio wa Cooperative Societies Act watho ũcio wa thirikari nigetha mũtigathiĩ mwĩkĩre mawatho manyu ningĩ megũkiuna watho ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ wa parliament na mawatho macio ma SACCOs no mũhaka makĩrĩnjĩstwo nĩ Commissioner of Cooperatives nĩ ciĩtagwo bylaws na nĩ icenjagio mũngĩgĩa kaũndũ thĩinĩ wa mũrutĩre wanyu wa wĩra mone he kaũndũ kangĩ mũngĩka nĩgetha members anyu mateithĩke mũno rĩ no gũthiĩ mũthiaga general meeting mũkahĩtũkia ũndũ ũcio mũgacenjia ĩgatuĩka registered kwa Minister wa Cooperatives atĩ mwacenjia watho ũcio bylaws cia SACCO nĩ itiganĩte tondũ akorwo nĩ SACCOs ciothe nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo share capital na nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo deposits na iria ikoragwo na forca nĩcio forca nĩ ici hana ta ciĩ na bengi front services activities nĩ icio hana ta ciĩ na bengi icio nĩ igĩkoragwo ciĩ na savings no SACCO ici ingĩ citakoragwo ciĩ na savings no mũhaka ikorwo ciĩ na share capital na ikorwo ciĩ na kĩndũ gĩtagwo deposits share capital thĩinĩ wa SACCO ĩyo ona ũngĩgakua ndĩgacokio ĩyo mũndũ atũraga amĩigĩte kũu tondũ nĩguo mũthingi wa SACCO nĩguo icio nĩ iria ũtangĩ withdraw nyonaga icio nĩ iria ũtangĩ withdraw ona ũngĩkua citingĩrutwo kũu ona your next of kin ndangĩciruta no cienderie mũndũ ũngĩ nĩ transferagwo from one member to another nake akorwo arĩ mũ member no rĩo ngĩka ũguo rĩu no mwene mũ member no ũngiuga ndĩrenda shares ciakwa cia 5,000 kana 10 ci transferirwo mũndũ gwĩtwo Mũthoni tarĩu ũngĩũka SACCO ĩragoragwo ũkorwo wĩ mũ member ngorwo nĩ ngwenda gũkũne shares ciakwa no ngũnengere nawe tũrĩkanire nĩ ũgũkĩnjokeria mbia ciakwa na ikũndeithia na kĩĩ ndaneo na ndikaci withdraw kana rĩu hau Mũthoni ona ko gĩthomo kĩu nĩkĩo gũka gĩke kĩu no thomoria andũ ndĩraigue bata wa mũndũ kwaga kuma thĩinĩ wa SACCO shares icio wauga gwa SACCO ũtaka withdraw rĩ ũcio nĩ mũthingi waku na icio nĩ investment ingĩ ũngĩtũra ũrĩagĩra tondũ ona waga withdraw rĩ ndũgũtũra ũheagwo maciaro tondũ kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩ dividends iria iheanagwo thĩinĩ wa SACCO ciheagwo andũ arĩa mena shares we wĩna share SACCO mũico wa mwaka yeka mathabu mayo yona kĩrĩa yona yatigia kĩrĩa gaĩrwo maũndũ mana magĩrĩirwo kũgaĩrwo statutory nĩ kuuga no mwaka cigwo ũndũ mũna iria ciatigara nĩ cingĩtwo profits kana surplus icio ineagwo andũ arĩa mena shares kuo as long as shares ciaku ciĩ kũu na ndũwagĩ withdraw we nĩ ũrĩgayagĩrwo dividends mũico wa mwaka koguo andũ matige kwĩyũragia share ndĩrakĩgũra nĩkĩ kana ndĩragata nĩkĩ na ndika withdraw nĩkĩ nyonaga kũmwe rĩ automatically ũkaheo share ukarengwo savings ciaku igakorwo rĩu ti savings okorwo uma na 100 ikarengwo 5 ikarengwo 10 igathiĩ automatically gwa shares
githomo kiu kiaga tumajuge no nyende guthomithia andu na njira nene shares gutiri hindi icio ni technical terms ni hari shares na ni hari deposits deposits ni cio igaga ati no ikurugamirire ungienda kwa runi kana no guarantee mundu ungi na deposits icio ciaku no shares on ndungiciuthira ku guarantee mundu ona ungikorwo na runi shares ciaku itingitinio na undu those technical terms shares and deposit shares itiumaga thiini wa sako whatsoever shares ciumaga thiini wa sako angikorwo sako ni kuninu iraninwo iretagwo liquidation kana kurikirio aturi ni ani pio riu igakiendio rather yatinangio kana yatuika ni iraninwo ri gwakioneka mbiri cia tigwo ri cikugairwo cia holders gwakioneka wari na cia cigana ugakigairwo no hindi ni sako iraninwo na ni hinya riu tangituika ni gutire irathira ni reko liquidation ri shares cituraga thiini wa sako miaka na miaka uraga ikiaga ona ungigakua shares icio tikauma kuo your next of kin no athie acioe no kiria rika ni kuhari heagwo dividends no angikijoinia tuike member no acoke ituike ni ciake ongerere ingi ciongererwo hari cia koguo no nyende kuga mundu wothe thiini wa sako utako hena gitumi kiganu biu kinene ri ndingenda mundu thiini wa sako na ti wega kwendia shares ciaku no gicinengera ni uciendie ucoke na utuike watwara sako-ini ingi it is okay tona kuona ureke heagwo dividends alright ni na njuragia atiriri andu maugaga matikuongerera shares ati tondu ndugacokerio uracokerio twariku uracokerio twariku itiuge na shares nyingi uturi uriagira tondu andu mauga riu niyo na gukua na ndigukenda kwihitari nduracokerio shares ciakwa ndwariku igitini ndure ndiagira na rira ciana ciakwa nä ndä tikire hori ndiuno waico muthoni nikio ndĩrona nikio andũ amwe na mendaga kũiga mbeca kũndũ citakahutio nĩ ciana ciao nĩgetha maciaro ri marĩage ũmwe koguo ti ũru mũndũ ũkũrĩa na shares nyingĩ thĩinĩ wa sako thank you hau nĩ hega na ndona hau nĩ wambũrũrũka nĩ handũ haigua nĩ hega nĩ tũrĩrika mũno nĩgetha tuone tondũ nĩ ũtũrire wega theguthu ũtwambĩire kĩondo tuweka gatagati-ini na tugitiri hari tondu twikireka-ini ria muthia ria SACCOs na ni utonirie njira imwe cia ku-invest na ni ugwetirie horo wigi shares koguo ni turona na tugataukwo muno makiria turi horo riu wa SACCO iria ukoragwo thiini wayo na tuone uria andu mangiteithika riu kuhitukira SACCO tondu wengi guthikiria ni uteithikire muno thiini wa SACCOs nigetha tu unlock andu ni ukoraga ringi mundu araiga mbeca hakinya ri kaundu ka emergency ni arutire agufangite gwika undu muna ni arutire ni gukite thimu ici ugakora ringi kwina tu apps not SACCO muriwe eraga ati ni taga SACCO he hakiri-ini na ugakora mbeca icio rira yacibatara kana ni mandathi uraria kana ni mburi wa miss no guci access na guciria SACCO igithondekwo kuri undu ciarongoreirie SACCO ndĩrĩinĩ wa SACCO kejuge ni ndĩrĩinĩ wa SACCO yakwa main ĩrĩa ndakĩambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ SACCO ĩrĩa ĩtagwo Shirika SACCO ĩyo ngoragwo ndĩ mo member and I would call that my main SACCO tondũ kũu nĩkuo savĩte mbeca cindeithagia no ndakwira ira ndirathurirwo chairman wa SACCO ĩtagwo Newborn SACCO muthenya wa ira iyo ni njeru muno tondu nĩ yakũrĩa gwitũ mwena wa Murang'a Muthithi Kahubu kũu nĩkuo gĩikaro kũrĩa ndaciarĩirwo na ngakĩigua ndĩna mwĩto ũcio wa gũteithia andũ kũu na nĩkũmateithia tondũ gĩtĩ ndĩrenda nĩkũmateithia tondũ ndĩrauga ndĩna ũndũ thĩinĩ wakwa na nĩngũmateithia na ũhoro wa ũũgĩ ũcio na nĩ ũreka wega tondũ rĩrĩ andũ ta inyuĩ ngogo ĩyo nĩyo tũrenda tũtap nona wathiĩ wona kaũndũ ugacokeria andu haria magateithika riu SACCO ni ngomba gutiga kwaria horo wa shares muno njagi horo wa deposits yes na wega wa kuiga mbeca thiini wa deposits cia SACCO to deposits nicio nacio mundu ateithagia ku guarantee andu angĩ rũni kana we kwi guarantee we mwenyewe riu ngĩkorwo thiini wa SACCO nĩ wĩigĩte deposit cia ciringi ta 50,000 no woe rũni rwa 150 ũngĩkorwo nĩ wĩigĩte ngiri ta 300 no woe rũni rwa 900 tondũ no guarantee nĩ andũ angĩ icio ciaku 300 ciku guarantee no coke guarantee nĩ angĩ kĩndũ ciringi 600 mbeca icio no wĩke ũndũ mũnene nacio ndikariganĩrwo reke ngũrenge pole hau nĩ njiguĩte hakoragwo na thĩna
aya guarantors etha mundu guku garant oko ni mbeca urenda no nginya kwa deposit te muigana ta wa mbeca icio urenda ugakora riu hau andu ingire ni makuagira ngoro ni makuagira ngoro to no sako ni andu na ni kwendaga mbeca iria ciakuo cigakoo cia guaranteed ati riu nawe twi nawe na faris na mundu uria ungi turenda $50 na turekete sako kana igana rimwe mbeca iria tuigite ku no twende ku make sure we wacikua ono ngithiure mbeca icio no kabato ni cia members tutikwenda faris ni kuriha ani ni nguriha tuku guaranteete nikio gutuma gwikwo guo na icio ci guaranteagwo na iria twitaga unwithdrawable deposits yani ni deposit ciekuo no ndungiciruta utangikorwo ni kuma Roma Sacco na ukikorwo ni Roma Sacco mundu aheagwo period ya within 60 months 60 days rather ndukumiro within that time mundu aheanaga notice ugacokerio deposit icio ciaku uraho 60 days ona cio mbeca icio ni ikombetwo ni andu ko ni kubatara mathabu ma cikaro cia coka nigetha ukigirwo nigetha ukakugirwo cio tondu itinana gwasta kuiga kiigoro feki ni kombithitio within 60 days ni gukorwo wareherwo nigetha ugicokerio ni nende kuga moroto wa sako wale wa guteithia andu tono wa sako ni kuga savings and credit savings and credit yani kuiga mbeca aria angĩ nao magakomba to mbeca icio cikĩragwo hau ta gĩkabu kĩu kĩnene nĩgetha na andũ magagĩũka makĩrũmaga gĩcokagerio na nĩ njega tondũ we nawe waronire o mweri ndũrakĩrĩha rĩu to ũragĩcokia nake ũgoka gatairĩka rĩu ũcio nĩguo wega wa SACCOs na kũingĩra SACCO nĩ kwega tondũ haria hangi waiga tare gasako gatare registered ni waraugwa no ikare andu ugeni no no ciakwa riu ni ngwenda kuma groove ino groove ni njega na ni iri their own place in our economy ni hari teithagia andu no ungenda kuiga mbia ciguguteithia ni wega kuiga thini wa SACCO to ku no thi woroni ona maita matatu kana na maita mana kuruku no woroni uri na mwaka umwe kana na miaka iri kana hiyo na miaka ta mugwanja kuri SACCO ciana garoni ukani na miaka mugwanja ukiriha na SACCO ni gikurite tona kuri ngikuheroni ni no na miaka 10 iyo ukirihaga na igikire nini tari wakone icio mwende thini wacio mundu aheagwa kanina na mwaka umwe na igiona itikiambiririe to tu ndiragithurirwo ira ni ndirabo na ni ndirahingura account thini wa cooperative bank tondu na ni ofegi ya cooperatives ya SACCOs ona korwo to mwaka makige kuo no yo ni ofegi njega muno ya ciama cia ngwataniro to na ku ofegi ni understandaga ciama cia ngwataniro ri rutaga wira koguo ni utaga kumateithia ona SACCO igituika ni yagire mbeca kana ikwenda andu ikwenda kwa tubece teithia ni members yao tondu no menderegie mbeca gukira uria menacio ni gabegi teo nayo no imateithie ni kumakobera ni ndu ucio githomo kingi kiega no SACCOs ni discriminate to ni personally ni dedicate muno thini wa SACCO no reke tuge undu wothe ugi concentrate na guori no focus na guori undu ucio ni guteithagia ni ndeithikite ni undu kuma ndarikia university 1988 ndiri hindi itari ndakorwo thini wa SACCO na undu ucio ndiwikaga with passion we watuikire ta part of me ona ndikubatara ati no tugiari horo wa SACCO tondu wi thini wakwa lazima ithogotagwo SACCO Faris tugacemania ri wena ugi muingi muno ungiteithia andu na ndirakena ni tondu kumenya andu ni marateithika even as we speak no kuri ciuria ningenda muno tucokerie mwiroreri witu tuna ndagika irathi 16 ni njega na ni riri SACCO ri kunjega hari ci uri thini wacio na requirements cia ku join SACCO nigetha ru mundu commit ambiririe gatafari hau watwira wi thini wa igire newborn SACCO na Honey Plus SACCO icio ni ire chairman na ndikwenda kuga ati no cio SACCO iria njega to githomo giakwa ti gia SACCO igiri niguo githomo giakwa ni gia SACCOs ni importance ya SACCOs kaniriku na riu na igira andu moke newborn oi muranari kana moke Honey Plus SACCO ri ndimeri no cio mangiuka ri mau no ta maheli to SACCOs ikire nyingi no tungicemania na tae no gukuria wa SACCO iri kwa muthoni ni withini wa SACCO imwe we
good ndio kwa thini wa sako imwe that makes me happy ndio na community is okay whatever it is as long as ni sako na registered na ni raruta wiro ra kwagiria I give it a tick akeshuri mwegora giare yandu withdrawable savings ici nĩ maũndũ marĩa that's quite okay mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo kũjoin niĩ njugaga mũndũ wothe everybody should join a sacco onakorwo wĩ mũtongu ũkĩrĩ na mbia nyingĩ ndũngĩenda gũkomba tũu tũnini twa sacco rĩ na andũ matikaire sacco wĩ sacco ũngĩthiĩ ona ũkombe ona mirioni 50 cirio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndĩrona na Equity ndiathomaga ka history hĩndĩ ĩrĩa yakĩambĩrĩirie ta gacako ka building society ona thĩinĩ wa sacco iria twĩ nacio thĩinĩ wa Kenya rĩ ndĩna mwĩ sacco ona ũngĩkomba ona mirioni 50 tondũ makĩrĩ na base ĩyo okemena wĩ thĩinĩ wa Kenya njũĩ ũngĩthiĩ ona ũkombe mirioni 50 ogũkũ na nĩ sacco ĩyo nĩ ũkũnyonia no nginya ngorwo njĩkĩte ũndũ it's quite okay tondũ rĩu kũndũ rakĩigua sacco nĩ ikinyĩtie assets cia billions ri sacco yo tigo kuona mũndũ angĩenda na mirioni 50 no akĩheo na wĩna members aingĩ ambĩrĩirie tene deposits ciao nĩ nyingĩ ko sacco nĩ ĩkũrĩte mũno na ndecoke kĩrĩkĩro kũnjũrĩtie nĩ sacco irĩkũ mũndũ angĩjoin na ndauga tondũ ndĩrarĩria thĩ yothe na ndĩrarĩria bũrũri wothe ndikwenda kũmera atĩ no mũka majoin sacco iria ndĩ thĩinĩ wacio thĩinĩ wa sacco ĩtagwo Honey Plus Sacco nayo nĩ twamũkagĩra mũndũ wothe angĩkorwo nĩ ekũka na gũkorwo na ruta ciringi 1000 o mweri o mweri o mweri na requirement no yo tu ndĩ no ndũngĩ wĩ register na 1000 no ũkorwo no ũrutage 1000 o mweri o mweri na nĩ ũkĩbatarwo ũkĩbuild share capital iria ngũrĩte rutagwo ya ciringi 10,000 saccos nĩ ngũrani kũrĩ mauga share capital nĩ 5,000 kũrĩ mauga nĩ 2,000 kũrĩ mauga nĩ 50,000 nayo nĩ part of the bylaws tarĩ sacco ĩrĩa ndĩrathurirwo chairman ĩrĩa ya newborn sacco ĩyo tũrahingũra account tũkũhingũra na cooperative bank ĩyo tũrahingũra account no tũramĩambĩrĩirie ira ngũraga mũcemani witũ wa mbere mũcemani wa kerĩ tũkũcemania before the end of the year nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ marĩa tũgũgĩka nĩgetha twĩkĩre andũ ta registration $500 na mwezi urutage shilingi $200 tona kula machinani kila kiasi wana haya na kula machinani kwa saccos ni different na gukurigana na himoroto waku niki ni jira birado nginya saccos kundu ni itari tona cio saccos nĩ ndikĩũĩ gwĩ saccos nene angĩkorwo purpose yaku nĩ kũingĩra kũrũ gwa sacco nĩgetha ũheagwo dividends nyingĩ ndũngĩingĩraga sacco wao kwa ciringi 50,000 to rĩu rĩ ta sacco ĩmwe ndĩrĩ wao rĩ ndigwĩciria na assets nĩ ikĩrĩte mirioni 10 ikĩrĩte mirioni 6 rĩu nĩona sacco teo ndũngĩingĩra kũu wĩna target atĩ akũheo mirioni 10 ona kana mirioni 2-3 tondũ nĩkĩo tũbatiĩ na ithuĩ tũkamenyaga on the other side tũngĩraga ndĩna kĩoneki kĩnene no rĩu capability rĩngĩ ya sacco ndĩngĩhota kũ stretch ũguo gwĩ sacco ciĩkuo cingĩgũ stretch kũraihu na kũrĩ ingĩ citangĩhota gũkũhe mbia nyingĩ mũno no saccos ĩno ũkote kwa roni iga mbeca kuo tondũ waga kwenda roni ũmũthĩ ũcio nĩ ũkarwenda secondly to mwaka woe roni tondũ waingĩra gwa sacco oyaga roni wĩna muoroto nĩkĩo ũreka naruo hau cokera rĩngĩ nĩ ngũcokera njuge sacco waingĩra na waigithia mbeca kuo to mwaka woe roni ikara he sacco ndĩraikarire mĩeri miaka several years itendera roni ona rumwe na nĩ wĩna njimbo kũheo roni ona mirioni ona 2 no ngaikara nganino na miaka 3-5 itendera karoni ona kamwe ndũgethera bata ndũgetaga rĩu need hau nĩ ũtũmĩkagĩra mistake ũngĩthiaga need ya kũhũthĩra roni ti kũrĩngĩa ũrĩa gwĩka na roni no source ya kũrũrĩ harĩ nĩrĩkũ ũtondũ ndĩmathia mũndũ akauga haha no heo roni wanjũkĩra $500 tagĩra mirioni ndũgwĩcirĩtie atĩrĩ nĩ kũrenda kũrĩhwo o mweri o mweri wĩrĩhaga nake na nĩ wathiĩ akĩragũra mũgũnda na nĩ ũcoka ũrĩhage mirioni ĩyo nake no thire waigĩrĩra mũgũnda-inĩ ti kũrĩngĩaga ũndũ wa gwĩka na mbeca ĩyo no ingĩoya mirioni 10 na no heo sacco ĩyo na ingĩthiĩ nyende mirioni 10 no heo no rĩu tondũ ndaheo rĩ na ndirĩ na mũcara o mweri kana andũ ndĩrona mbeca no nĩ njage mbia cia kũrĩha kũrĩ njuga to mwaka njoe roni atĩ tondũ eligible
no mwaka wicirie tondu ni wathi kwa runi ri uricokagia ati wa mbere ni ugikora wikana gutondu gikira runi ukari no ona ko ndu wikana ruri na ku gucokia ri wicokagia ati ni kwikira stress. Asante. Na niwahutia handu hau hega harehe kiuria ni muri na ciuria igiri na ningu ciuria ni nyonaga sako igiteithiriria muno andu kugura assets mauga ni financing asset oko ni ngari urenda kugura oko ni kindu we asset urenda kugura kana ni mugunda kana whatever the asset igoka ikaingirira thiini ikarikania na urio kwendagia mugatigwo mukideal nao na haha baheana example mundu uragura ethagirire fata mundu arumie ethagirire fata nete ungitara mundu urenda utokuthira hoteli nindu wa mugikura atuthikiriria goberoni sako-ini ngegurire ndita muthoni kana sako yuke indeithiririe kugura nigetha tuingirie horo uyu wa financing assets wa sako ninyonaga ni undu ningi uteithitie andu muno undu ucio ni mwega na nie ni ndako thiini waguo ngakomba mbeca sako-ini ngathii ngagura kanyamu gakwa ngacoka ngarihaga na ndanakorwo ndi thiini wa sako kana thiini wa cooperative igathii igatugurira migunda tondu ni turutite mbeca cia kugura migunda iyo njira icio cieri ni njega. Kiria ingĩenda kwĩra mwĩroreri nĩ atĩ no mũhaka ũmenye tondũ nĩ wathiĩ woya rũni ona kana nĩ kũgũrĩrwo wagũrĩrwo nĩ sako ũmenye nĩ ũkũrĩha tondũ rũni we wagĩkomba onakorwo mwagũrĩrwo mũgũnda kĩnene mũtinangĩrie we wĩna jukumu ya kũrĩha tondũ thĩinĩ wa cooperative society na to sako ona nĩ kũrĩ ingĩ cia housing mũngĩthiĩ tuĩke nĩ mwakomba mbeca kura mwakomba bengi nigetha mwakigura mũgũnda ũcio members mangĩaga kũruta mbeca igũcirehe mũgũnda ũcio no wendio nĩ bengi ĩrĩa yamũkombithĩtie mbeca icio tondũ gũtirĩ hĩndĩ kĩndũ kĩrĩgũrwo from the year no mwaka kũrĩrĩhwo mbeca tondũ tuge kwĩna mũgũnda wa ĩka 50 ũragũrwo nĩ sako fulani maĩkorwo mahĩtũkĩtie mathiĩ magũre aingĩ mauga mbeca nĩ ndikombwo bengi tũgũre tũcoke sako ĩrĩhage rĩu nĩwamenya sako na yatuĩka ta mũndũ ũrĩa tũkugĩte sako ĩrĩrĩhaga kuma naku yagũrwo nĩ kũrĩha kuma kwĩ mbeca iria muraruta mukane sako nigetha gathi kũrĩa rũmũruta nĩgetha mũndũ ũyũ atuĩke wanyu tondũ bengi no mwaka nayo ĩrĩha title ĩyo ĩtuĩke nĩyo security koguo inyuma kunengera mbeca sako magũcikia kuo rĩ bengi no ĩthiĩ mũndũ ũrĩkũ mũroni mũkuona kĩndũ rĩ kĩage agane rĩu nĩ wanyingĩria wega rĩrĩ itũmi cia sako imwe twanaiguana nĩ ciagũire na mũno ciagũranagĩra mĩgũnda rĩu nĩ ndĩrageria kuona ũkona rĩngĩ ona mwambĩrĩria tiwe warĩ na thĩna members rĩngĩ nĩo magĩrĩire gũkorwo marĩ kĩrĩa you are very right ũragũrire ũrũgũ gwĩkana mbeca rĩ that has never been a problem ucio ti thĩna tondũ nawe mũthingi kũrĩ mirioni 20 mũthoni rĩ ndũngĩagora gwĩka nacio no ũgũre mũgũnda no ũgũre ngari no ũgũre indo iria ciothe kwenda kũgũra kiuria nĩ atĩrĩrĩ kana ũrahe Dubai nĩguo gũtikĩrĩ ũhoro no ũthiĩ na ũtuĩke nĩ ũkwenda kũgũra indo icio ũngĩgĩcigũra ũcoke ũtuĩke ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũkĩrĩha rĩ mũthoni witũ kota gũkĩendio nĩ kũhũrĩrwo ngengere na nĩ very important kũmenya kĩrĩa gĩtũmaga sako cimũigwe nĩ ũndũ wa andũ kwĩigĩrĩra maũndũ matangĩhota gwĩka na rĩngĩ makorwo marĩ genuine for example ta nĩ waigua ngĩkwĩra kumwe njigĩte no ngombe ona mirioni 10 no ndingĩtĩkĩra gũkomba nĩ ninagwo na mĩaka 5 itarĩ ndakomba nĩkĩ tondũ ndirĩ na source of income ya gũcokia ya o mweri na tikũrĩkana na mbeca no ndirĩ na mbeca cia gũthiĩ kũrĩha rũni kũu no ciakwa cia kũrĩa rĩ na cia kũgũra credit rĩ na gũikara ũrĩa ngwenda gũikara rĩ icio ndĩ nacio no na niĩ ndikwenda gwĩthũkĩria maica atĩ nduĩke ndirĩonaga toro nĩ ũndũ wa rũni rũhana ndĩrenda kũrĩha it's not good kũu nĩ wega ũgĩkorwo augire mũndũ ethuaga rĩ gwĩkata agwĩkinyĩra ũguo kũrĩ ũngĩhota kwa rũni rũnene karũni kanini kũrĩ na ũtekũhota na to mwaka woe na gĩikara ũkĩmenyaga mbeca icio taroya nĩ igateithia mũndũ nĩ ũndũ ũcio nakorwo ndĩroya rũni kuo rĩ nĩ ũrateithia mũndũ ũngĩ namba 2 we rũciũ nĩ ũkabatara rũni
to no hatara karoni ka emergency yes kudra no ndiona milioni imwe kana igiri no jigu fifi ni dahinyire kana ingwetha ciringi ngiri igana handu kuno thi njiri na ihenya na gutana tukari ndigire mbeca ukathina ka ngiri 50 igana ikone cirikire nacio ri to ndigithie na ndikire karoni ka ngionaga gaka kuheagwo milioni uge fata kwa ti milioni ni tani ndio da maroni manene ni da karoni ndamenya ni gati no muno itana menya ni gati ngamenya ingire hatia kana ndire agatia thank you muno asante ndio gugeithie ni mundu ungienda muno kujoin sako na muno ana magenda ile yawe thiini wayo ni undu wa githomo kirio ratubundithia ndio ya nawe na itumi ndio githomo kirio the experience ri ona ni hari kiria wonete nigetha witikire gutuika chairman wa Newborn Sacco ni hari kirio ronire thiini wayo nigetha kuri hinda riri othe koretwo Honey Plus ni hari kiria nikio andu mangikorwo muno makienda gukorwo join Sacco iria wi thiini yayo Milka ni umwe wendagia supplements aroraga andu aria arwaru mena mathina na ni arauga ndereti ya iragumukenia muno na rĩothe mũratwĩrorera akina Cleophas nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Gathoni aya nĩ aini nao mena mũndũ gwĩtwo Isaac nĩ marakena muno nĩ mataro maya watũrehera mũthenya wa ũmũthĩ na ningĩ no tũgũkona mahinda kwa mahinda tũgĩikaraga thĩ na nĩgetha tũteithie akenya itũ ũngiuga atĩa tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kwa andũ mangĩkuona namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkona kĩũrio gĩothe consultancy mũndũ ũngĩenda o kaũndũ mwaranĩria nĩ gũtũhe namba Emily Kiambati nĩwe wakora haha mbere Antiema na keno akigua nwende ku join Sacco reke ngwire na ngukwira haha uma tondu uyo ni uma ona iguru ni uma tondu ningiranite na andu aingiri mena tawa ku join Sacco no guoya niguo umagiragiriria tondu mundu ni athiaga orire urenda guteithika handu ukaigua mathina ma garanta ni moka arenda makurugamirire matire willing oro nao riu gugakorwo andu ni makuire ngoro agire ukoraga wira ni kuingira Sacco makiumaga tondu riu kwa runda ona icio akauga riu ri ngiri 10 ngiri 20 ngiri reke ndigane riu andu matuire gathabari kau no tondu nake Ngai ni mwega ni ho na Sacco ciekuo cienama na uigirĩrĩki nikio wi haha nigetha tumomĩrĩrie ni tondu ni tuona bata wa andu kunyitana na gukona kioneki ungikorwo mukwenderia mugunda wa eka 50 ngiri 50 milioni 50 mbeca icio ringi mundu onaga ni nyingi ari wika na ni muguteithika muri andu aingire why not right no heani namba kwa ya thimu na nawe no umiheane tondu kiri nayo no ni gwenda ku encourage members matigakue ngoro ona rana na tera mbeca Sacco-zinĩ tani hari mwe ndaingirite na ngwicia ndateire mbeca ku kindu ta 25 ndikwenda kunigweta harĩra-inĩ tondu ũhoro ũcio ona mũgĩkoragwo magoti-inĩ no na ni ndanatera mbeca Sacco-inĩ tondu ingirite tondu Sacco nĩ yendagia mĩgũnda ndagweta ũguo no ũkorwo igoti-inĩ na arĩa tutakĩonanaga hihi makĩgĩte wa Sacco no ndiagĩteire nyingĩ rĩngĩ 25 wici tigi gituma ndigithina mu wa ngiri 25 na ni very unfortunate ati kuri andu makoragwo matariega me kuri mbeca cia na baya kwa no ndimiheane andu aria maigua ndi kura ndi chairman wa Newborn Sacco iyo ni Sacco turambiriirie mweri-inĩ uyu ni andu akuria Muthithi na Kahumbu kuria Murang'a kayaso ni maguteithika nitukumateithia na biashara turambiriirie tumanite na gikundi gitagwo Muthithi na Kahumbu Ventures Company gitongoragio ni muthuri mwega muno mwihokeku witagwo James Burwanjane na riu twina ucio na athuri angi mari ho gakundi ni andu tuguteithia andu aku gikundi kiu kia Newborn Sacco na ni turi na cooperative officers aria maratutongoria ona andu mangĩtongorio ni thirikari matingiura to thirikari naguo na wĩrĩ na ũgĩ mũingĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio namba yakwa nĩ ngũmĩheana mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra ndiĩhithĩte ndĩ very open na no tũrĩkane na mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria gĩothe gĩa Sacco no anjũrie harĩ ũrĩa itegũkwĩrĩte nĩ ngoragwo ndĩ director thĩinĩ wa Kenya Societies for Professional Cooperators ndĩ director tũrĩ professional body ya cooperators I'm one of the directors thĩinĩ wa Kenya Society for Professional Cooperators KSPC
aicire uno ni area yaku riu wewe na guri ni ngoragwo ndi secretary wa kiama kiu thini wa Kenya. Wow. Riu ni undu ucio ugiucio reke na guni ukite thutha wa miaka mingi ona korwo ni kuheanagwo PhD ni undu wa experience ri ndingimiaga ni tugukuheo na ithui tukuongerera honorary ndekira marukira kena bata tigwetwo PhD holder. Yes. Ni gukorwo wina ngoro njega ya kwenda guteithia andu na kumarutira wira na wega guthoma ndinanyihia hinya wa PhD ni mwega muno githomo kitu na bata nakio. Yes. No ndore na bata muno ni wihokeku na gukorwo ni uramenya uria uratwarithia andu na ndurera andu moke hari uri ati ni undu waku no ni undu wao nima ona andu angi kuri manguka ucuria uro wa SACCOs mari ingithe mere ona tigana ina icio ukundi reke ndimoni ura muguthondeka yanyu na thiini wa cooperatives no nyende kuga andu makiingira kono muingire muri andu several muramenyana ni very important tondu muthoni ta kuyo na itari na uru surely guka ku guarantee ati uheo 500 na njikire ciakwa ati we ungiaga kuriha no ndihe nima ona ite guthura ni haritu niguo itondu nikio igwa moni agire guarantors. Nikugo ugitua kujoinira wa SACCO kenya mwetha ni muri andu several andu muramenyana ati ni muri rugamana ni tukujoina yes newborn tondu arauga atiriri muthithi gwitu ma njukite muno I join Mr. Edward riu tondu nitamenyanira guku mitambo-ini ri joinane hamwe brown girl ingikenda 100,000 ukandugamirira nawe ingikenda ngakurugamirira tutikambia hindi ingi na namba yakwa ndimahete mukambia umuthi tukwambia riu umuthi tondu riri kwiragwo uhoro wa rucio namba yakwa ni ndigiri no ire right now ni 0713 426 501 kunyita 0713 426 501 na be andu amuthi kwaja muthi na gahubu acio thonara me kuri America kana wherever acio no nyende manjariri na makunjariria maririe muthuri witagwo James Burwanjane tondu ucio nake ni mundu mwihokeku na ndi mu miaka mingi twinake ku utongore-ini ucio na atongoria angi aingi nima akina buda wa mai na nitugwa requirements yo ni njega wauga registration 500 yes na ningi mundu akaigaga 200 minimum tamama ni hega nona mwahuti kina sector ya andu andu the na mundu na gotha kuiga ngiri no ki no minimum ni 200 mweri na atacio nduviri ona andu akuiga meri ni maiga cirigita igana muthenya igana muthenya ucio mweri ugithira maigite ngiri 3 na ni madakura turogotanagia indo mundu arire mbembe ya gucina ari tumbe aria na nduga kuria ni uru no riu ni twatwikire andu ariri kuona na kugura ono tarafatara toro wa commitment muthoni ni very important ndio uhoro wa ciringi ngiri igana ni very important farisa kwa ndakura ndi intergenerational partner itago mimi na wewe youth SACCO turenda twethe youth ta milioni imwe marutage ciringi 30 o muthenya kuko ni kugora o muthenya marebe 1 million youths o muthenya mari korobe na 30 million thank you muno naga tutire namo itambo gwa makomire aranjira ondu ndakondauga na niwe karega ni guturunga tondu ni kuri matigari arauga atiriri uria SACCO cia noni anduri aingi ma ni makwire ngoro matingicokia karaho na ni ngamwira atiriri ni tondu ndekire uthuthuria wake na ngukwira uguo ni tondu kuringana uria njamba ino ya uthithia yatwira ni ufatie gwika uthuthuria oro nawe na twira atiriri wega toni ni thikagiriria na huthira thimu watwira atiriri mundu ni ethu haria gwikinyira ukora SACCO nyingi ire ethu handu itangikinyira na hindi okoragia thimu oyo ri ukire hakiri-ini ni riri ikiraga irio kanua irio ngihota gutamia koguo andu matingikua ngoro na ndingikara hau tarini no nginya ikaici 50 ni ngugura na ni ndona ni raithi kugura ndina arata akwa thiini wa SACCO andu matingikara hau ningi mugaga riu ndupita ngurie kiuria kioneki giaku giathirire hau tondu no wega kumenya gitikanathiririre hau tondu kwina matigari na ni ungikona mundu aikarire giti-ini giki uthuthuria ngonjikite twambire kwaria nawe ri twina mukiria mwaka it is true more than 1 year muri twambiririe kwaria uthithio ni ukoretwo ugika uthuthuria kana no unjikiria kinya resume yaku yes tondu ri urumanagia from 2017 to present the chairman wa board iyo ya SACCO ya Honey Plus na riu ndani rongereire wengi ni ngutho kazi mingu me update niguo tondu na ithuire ni kanya twihokeirwo ni Ngai na nitukorio ciuria na hindi ria ndirera mundu na ni maundu ta maya ri witu mucii ngoragwo ngithikiririo
ona ni cucu nĩaranjĩra so na ndingĩenda kũmũte ndingĩte andũ ndĩaga ona ni andũ aitũ maumĩte mũthirimo-inĩ wakwa koguo nĩ tũkorwo na ũigĩrĩrĩki no ndũgatukue ngoro cokera namba tukirikia na kiugo kia muthia na nigetha turikie ni 0713 426 501 namba ĩno nyitwo nayo kiugo gĩakwa kĩa muthia nĩ atĩ nĩ wega mũndũ akagĩa na kĩoneki kĩnene kĩa mĩaka mĩingĩ kĩoneki kĩu nakĩo ũgeka ũndũ o mũthenya tũrorereirie kĩoneki kĩu na mũndũ agĩe na tũbeca ngĩiga nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩũka wa hinahi either wa gwĩteithia kana mũndũ ũngĩũka nĩgetha wĩke ũndũ mũnene nĩyo njĩtire strategic reserve korwo wĩnayo kidogo nĩ njũ tũgĩthiaga na mbere tũgagwĩtaga ũgatũtara tũgataũkwo nĩ terms imwe mathabu ma mbeca ti andũ mũno mohĩgĩrĩire ũhoro wa stock exchange mũndũ waigua ndora nĩ yambatĩrire akarigwo kĩu nĩ kuga atĩa no nĩ njũ tondũ wĩhore na kĩu nĩ gĩthomo na nĩ area yaku na experience rĩ no tũrĩgwĩtaga thengio mũno makĩria inyuothe mwatwĩrorera tuma live kũrĩa mwena wa Facebook YouTube angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũraingĩra nderetino yothe na gĩthomo gĩothe ũngĩenda gĩkũ nĩ mũno makĩria bwana Edward Ngai akũrathime na thiĩ na mbere na gũkũhũthĩra na njĩra nene ya gũkinyĩra mũkenya na kũmateithia na ũrĩa ũreka you are giving back to the society na nĩ thengio mũno ona ithuĩ gũtuonera kanya nĩ njĩtagwo mũthoni wa Mbũgũ Nyarari gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngiuga tiga o tũteithanie tũgumane wona kaũndũ kangĩnyuna ũkanjĩra na niĩ ta gaka gakũguna ngakwĩra noguo ũndũ ũrĩa Ngai arenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mĩthenya yothe tũgeciranagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai amũrathime mũno makĩria tuonane rũciũ tũkĩnĩkĩrĩria kiumia tuma na njamba ya ũigithia director wa kĩgwe rũhonge rũrĩa rũgamĩrĩire rwa cooperatives ona ningĩ chairman wa Honey Plus Sacco na rĩu Sacco marambiria kũrĩa Murang'a ĩretwo Newborn Sacco na ningĩ no mũigithia na mũndũ ũkĩohĩgĩrĩire maũndũ ma wonjoria Ngai amũrathime mwĩke wega inyuothe mwatwĩrorera tuonane mũthenya wa rũciũ bye bye God bless you so much tidai thayo thank you mũno makĩria Ngai akũrathime mũno asante sana God bless you too asante